nĩ ceceni ya Inooro TV. Mamwe ma maria tukuhaririirie Inooro hwaini. Abunge kuhingiririo kuingira wabici-ini ciao KICC kumana na thiri wa marihi ma nyumba. All the people who disappeared have, or who were abducted in what you said, all of them have been brought back to their families and to their homes. And I have given clarity and firm instructions that nothing of that kind of nature will happen again. President kuga andu othe aria manyitirwo migwate ni manyitithanitio na family ciao. Ndio mimi nataka tutengeneze urafiki. Na hii urafiki hii tunaanza na Matiang'i. Yes. Mungu akitujalia tutakuja kupendana na kufurahiana na tutatembea pamoja. Ndio. Uria wari munini wa President Rigathi Gachagua kwiyeheria kiama-ini kia UDA. Atumia ndigwa guteta kuhatiririo riria marakinyira ihoto ciao. Amukira ngethi ciakwa mwiroreri wa ceceni ya Inooro TV haria hothe uratwamukira uri thiini wa bururi wa Kenya ona nja wa bururi wa Kenya. Munyite ogeni metha-ini itu ya mohoro nigetha ngoro ngigutwara matura matiganite na kurora maundu maria makoretwo makihanika muthenya wa umuthi. Ni ritwa riakwa njitagwo Ikua wa Boshi na mwathiriri na njira ya moko agetwo Liz Wangari. Nguririkanie no ukorwo kiarani na ithu kugerera mitambo yothe ya ukinyaniria ya Inooro TV. Ona no twandikire ndumiriri nguhi kugerera 2288 na YouTube twekua na wathi kuria gwa Citizen Digital ona kuo turi okuo. Na tukihingura gikunjo kia mohoro maitu muthenya wa umuthi ni ati President William Ruto riu augite ati andu aria othe manyititwo migwate ni manyitithanitio na family ciao na akeranira ati maundu maria mahanikire kuri aria manyitirwo migwate na andu acio maria matungirio gutiri hindi mu Kenya ungi agatungio makiria ni undu wa mirugamo ya uteti. Miario ya President Ruto akinyita ogeni President wa Finland Alexander Stubb uria uri icera-ini ria thirikari ria thiko ithatu yuburite uhoteteku wa thirikari ukorwo na umenyo wa namba ya aria othe manyititwo migwate na aria manyitanaga niguo President Ruto aubuke na uburi uyu. Waweru wa Nyambura niwe uri na ripoti ino makiria. Brother Mr. President, how are you, sir? Welcome to Nairobi. Ishera ria githirikari ria thiko ithatu ria President wa Finland Alexander Stubb mutongoria wa bururi utite na njira nene ihoto cia muingi na kwarira mitaratara mirikiru ya kuhurana na ungumania riarire kiharo gia thirikari ya Kenya kwihatura thitango cia wagarari wa ihoto cia muingi makiria kunyita migwate aria maramiruta mahitia kumagera ngero na njira ya kumaguraria kana kumoraga. All the people who disappeared have, or who were abducted in what you said, all of them have been brought back to their families and to their homes. And I have given clarity and firm instructions that nothing of that kind of nature will happen again. And that it was my commitment as I became president that extrajudicial disappearances of Kenyans will not be part of what we are doing as a nation. President wa Finland erigirirwo gukorwo na giikaro na ikundi cia kuhuranira ihoto cia muingi mbere ya akunjite gibari icera-ini riri na itanya ni kuringithania kana thirikari ni iraria ma gwakinya ni kuheana mathabu matari no cuke ma uthingatithia wa ihoto cia muingi guku bururi-ini na kugitira wiathi uria akenya mahetwo ni gatiba. Democracy is something that you not only have to protect
but you have to work at all times. And I think William and I share that goal. And we feel very strongly that working towards more liberal democratic societies where the rule of law is the basis and foundation, where human rights are at the center of whatever we do, is the best way to push the dossier forward. Iguru rĩgiĩ thabarĩ ya arutwo makĩria ma 600 arĩa matwaragwo university-inĩ itiganĩte cia Finland nĩ thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu ĩndĩ magĩkungio wara na magĩtunywo mamirioni ma mbeca makĩrĩhĩra thabarĩ citakinyanĩire, angĩ magĩthiĩ kũnyamarĩkĩra kũraya na mũciĩ gũtarĩ na gĩthomo marĩhĩirwo ũndũ wacũngĩrĩirie mĩrimũ ya meciria na amwe makĩruta muoyo. President Stubb augĩte atĩ ndarĩ akinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ thengia ya thirikari ya Kenya kwĩrĩra a Kenya atĩ kwarĩ na mĩario gatagatĩ ga thirikari cia mabũrũri maya merĩ gwethera arutwo aya kĩhoto. I don't know the specific case, but of course anytime there are delays in students entering Finland, I find that to be quite unfortunate. Fortunately, we have a very good university system which attracts a lot of students, and I would hope, of course, that in the future we get more Kenyan students as well. But any kind of delays and hopefully students not getting stranded, in my mind, is unacceptable. Some officials in Kenya are undergoing accountability mechanisms to make sure that whatever happened to those students, whoever was involved, are held to account. But on a positive note, the universities in Finland were kind enough to accommodate the students and to provide for them to conclude their education on an agreed framework. Atongoria aya maugĩte atĩ nĩ magĩte na mĩario ya ũnyitanĩri gĩthomo-inĩ, ũgitĩri-inĩ wa marĩa matũrigicĩirie, mĩtaratara-inĩ ya kũgacĩrithia ũgitĩri wa mũingĩ, ũgima wa mwĩrĩ, wonjoria, utaaramu wa kĩrĩu gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ, ĩndĩ ũndũ wa mwanya no ngirimiti 2 tu ciĩkĩranĩirwo kĩrore, ĩmwe arĩ ya gũcenjania meciria maũndũ-inĩ megiĩ ũteti na ũbarothi, na ya kerĩ arĩ ya kũnyitanĩra mĩario-inĩ ya thayũ na ũrũmwe. Thirikari ya Kenya ĩranĩire atĩ nĩ ĩharĩirie kũnyitithania ũndũire wayo makĩria wa wathani nĩguo twarane na wa bũrũri wa Finland nĩguo ũrata wa mĩaka 60 ũmatamatio gũthiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma thingira-inĩ wa Iregi kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ ngatho Wawerũ wa Nyambura. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũnini wa president wa hau kabere nĩwe Rigathĩ wa Gachagua nĩandĩkĩire kĩama kĩa UDA marũa ma kwĩyeheria kĩama-inĩ kĩu. Andĩkĩte marũa macio rĩrĩa atanyĩtwo kũrugũria kĩama gĩake kiumia gĩkĩ. Augĩte nĩ mekũhagĩka mũtaratara wa kwamũra ũrĩa ũkũrirũkia bendera ya ngwatanĩro yao hĩndĩ ya gĩthurano twerekeire gatagatĩ gake Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa na Fred Matiang'i. Mbere ya anĩrĩire kĩama gĩake kĩerũ kiumia gĩkĩ, mũnini wa president wa tene Rigathĩ Gachagua nĩ umĩte kĩama-inĩ kĩa UDA. Ekĩte ũguo kũhĩtũkĩra marũa marĩa andĩkĩire mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu, akĩoneka tarĩ harĩria nĩ ũndũ wa kũrugũria kĩama kĩrĩa augĩte kũrugũria kiumia gĩkĩ, akiuga gĩgũkorwo na amemba kuma icigo ciothe cia bũrũri. Mimi mwenyewe nazindua chama ya kitaifa, na utaona uso ya kitaifa wiki hii. Ni chama cha Kenya cha kitaifa, lakini iko na mizizi pale mlimani, kwa sababu lazima chama ikuwe na mizizi, kwa sababu chama inaanza with a certain membership, alafu unaongeza watu wengine. Hivyo ndivyo siasa inafanywa, ndugu yangu. Huwezi panda miti kutoka juu, unapanda miti kutoka chini. Ateti arĩa anyitanĩte nao na kũmba mũng'ethanĩro marĩ na ciama ciao, ũguo no nginya makorwo na gĩikaro gĩa kũrĩkanĩra ũrĩa makanyita mbaru gatagatĩ kao nĩguo kang'ethanĩra na President Ruto hĩndĩ ya gĩthurano twerekeire, na maga gwĩka ũguo magekora harĩa Mwai Kibaki na Kenneth Matiba mekorire hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 1992 rĩrĩa magayũkanire na kũgayania kura, ũguo Moi akĩhotana. Zote tumeapa ya kwamba tutatafuta formula ya kujua ni nani, si ndio? Na tumekubaliana zote. Mimi Rigathĩ Gachagua nimekubali ya kwamba kama haitakuwa mimi, nitaunga mkono yule ambaye
tutakubaliana. Matiang'i vile vile amesema kama haitakuwa mimi nitaunga wengine mkono. Kalonzo vile vile, Karua vile vile, Wamalwa vile vile. Iritajira ya gutigirira matinahitania na kwanjia guikania thutha wa githurano. Gachagua augite mekuoya mwerekera wa ciama iria ciandikaniire Ngirimiti na Kenya Kwanza ta ciama cia PA, Ford Kenya na Maendeleo Chapchap. Dawa ya coalition ni kila mtu akuwe na chama yake. Hiyo ndio dawa ya coalition. Any meaningful coalition ambaye itadumu ni kila mtu akuwe na chama yake. Ndio ikuwe structured party to party. Gachagua heanite ndumiririe no riri cira wa kuhagurwo gwake urathii na mbere guthikiririo magoti-ini, akiuga ari na mwihoko magoti ni mekumutheria. Niko na imani na mahakama ya Kenya na katiba yetu ya 2010 ilitengeneza makoti 4: Magistrate Court, High Court, Court ya rufaa na ile Supreme Court. Yes. Ndio ya kwamba ukikosa justice katika koti moja unaenda ingine, na ni matumaini yangu na mimi niko na imani ya kwamba katika hizo makoti kila Mkenya atapata haki yake, akiwemo Rigathi Gachagua. Ngiribotera Inooro TV, Gitago Muriuki wa Mushoki. Na tugitigana riboti ya Muriuki wa Mushoki ni ati gikundi kia abunge atumia nigiokireire mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni undu wa kuregana na maritwa ma aria mamuritwo guthurimwo ni bunge niguo marutire wira commission kana gutuika ma commission ya IEBC. Makiaria hindi ya mucemanio wa tafarira ya Inua Mama mwena wa kina Heni kina Gofu County ni ya Nyandarua, abunge acio maugite makuhitukia maritwa mau niguo kamiti iyo yanirire wira wayo. Mwandiki witu Simon Gure ari na ripoti yo makiria. Muthenya umwe tu thutha wa mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka kuregana na aria mendekithitio gutongoria commission ya IEBC, riu abunge acio atumia ni mamukirire makiuga mateta make matire na muthingi o wothe. Watu wa Kenya, tuulize kiongozi mmoja hapa Kenya ambaye anaitwa Kalonzo Musyoka, tumuulize anataka IEBC isikue. Kwa nini anazuia wale ambao wamechaguliwa? Sisi tunaomba IEBC kuwe in place. Kuna constituencies wabunge walikufa, wabunge wawekwe, MCS wenye walikufa, hizo wards zipate MCS. Mogereire ati hari bata kamiti ya IEBC ihotithio kwanjiriria wira niguo ona ihote gutabania ithurano nini icigo-ini citiganite iria citari na arugamiriri. We want to ask the complainers, perennial complainers, to stop complaining and go to the ground. They should stop yapping and go to the ground. They should stop making a lot of useless noise and go to the ground. Ama ni kushindwa wanajua atashinda na wanaanza kupiga mdomo hapa. Kalonzo Musyoka, tunajua wewe ni watermelon. Hiyo maji yako yenye haina sukari atuitaki hapa. Maugite wona maritwa mau makinyio bunge-ini makamahitukia hatari kuria marigu, makiuga aria mararegana na aria mendekithitio ni andu endi na matarendera bururi uyu wega. Kahinda-ini o kau ni makinyireirie ati matiraregenyuka hari kunyita mbaru thirikari, na oho makoria muingi wa gicigo gia Kirima gwithema na atongoria aria makoretwo makihura thirikari. Sisi kama wajumbe tunangoja hiyo majina ya kuja hapo, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanasumbuka, hawajapatiwa maendeleo, hakuna mtu wa kuwaongelelea. Kwa hivyo please, mkienda ambia watu wetu sisi tunataka IEBC ikuwe constituted, ndio hata tutajua representation na going forward kama elections zitakuwa sile za haki. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Na tukiuma kaunti-ini ya Nyandarua ni ati mwandiki mukaru wa utungata wa muingi niwe Dr. Jane Imbunya ni agite na giikaro na urugamiriri wa ruhonge rwa andu ethi ni ruo NYS kwaririria ugacirithia wa utungata ruhonge-ini ruru. Mamwe ma maundu maria mekirirwo ari gucenjia mutaratara wao wa mathomo na gwikira thukuru cia macini cia kiriu niguo gutigirira arutwo ao ni makinyanire kuringana na mahinda. Na uria Wangui wa Mwangi aratariria umwe wa maundu maria marorwo na kinyi ni guthukirwo kigina kiiganu gia gukinyaniria wira wao. Giikaro-ini kinene kia ruhonge rwa NYS Nairobi ni kwa mwandiki mukaru wa utungata wa muingi Dr. Jane Imbunya agite na giikaro na maafitha anene ruhonge-ini ruru kwaririria mutaratara wa kugacirithia utungata wao. Can you imagine just how much we can do together in public service
to get this country to where it has to be by harnessing the potential of our youth. And that brings me into this institution today. Mufango wa kuongerera muigana wa makurutu kuma 2020 nginyagia 100 ni umwe wa maundu maria mamurikitwo gukioneka fata wa kuongerera kigina o hamwe na aruti a wira. NYS continues to train thousands of young Kenyans annually. However, the growing demand, especially following the presidential directive to increase intake, calls for urgent support. Niguo gutigirira aruto aria marathomera kothi tiganite ni akinyaniru no kuonekete fata wa gucenjia mutaratara wa mathomo matwarane na mahinda na oho mashini iria cirikuo ikorwo iri cia kiriu. We have serious shortage of teaching staff. Secondly, accelerating mandate to develop curriculum, train and award certificates. This actually, it means amending our act in some areas we have captured in the bill so that we can have our own curriculum, you train and we certify the young men and women. I have already made an appointment with the Attorney General to begin this conversation on this policy on curriculum. It's truly at the core, you know, of my vision for NYS. Unyihu wa kigina ni ogwetetwo ta muhiga munene makiuga mwaka uyu wa kigina hari shiringi bilioni 25 iria marafatara maheto shiringi bilioni 10 tu. Ni muhimu kwamba kama serikali tujaribu iwezekanavyo tuweze kuwapa mgao unaotoshana na mahitaji yao hapa, kwa sababu kila mwanafunzi kila siku anatumia karibu shilingi 300 kwa chakula. Mathire maria honge ingi cia thirikari na itare cia thirikari matarihite mautungata uria NYS mahete na muhega ungi mari muigana wa shiringi milioni 896. Jambo lingine ambalo limenileta hapa na ni jambo kuu ni kuhusu hii commercialization of NYS, na hatuwezi tu tukasema tunataka cheti cha kuboresha biashara hapa ili tukuze uchumi bila kuwa na mpangilio maalum. Dr. Ibunya ni eranire kuruta wira ate gukoma oro nginya atigirire mitaratara ino yarirwo kwageria NYS ni akinyanira. Ngiribotera Inoro TV, reto riakwa ni Wangui wa Mwangi. Thirikari ni ihotorete kugitira kihoto kia atumia a ndigwa ona arume aria matigwo ni atumia ao gutigirira matina kutunyukithio indo ona kana ciana ciao. Minister wa Gender niwe Hannah Cheptumo augite honge citiganite cia thirikari hamwe na ikundi kiumbe ni ciguthie na mbere kurutithania wira gukinyaniria ihoto cia atumia a ndigwa. Wangari Maria wa Muigana niwe uratohinyiria ici. Ona thengia wa mawatho maria marikuo makugitira ihoto cia atumia a ndigwa na arume aria matigwo ni atumia ao, ihoto ciao cithietio na mbere na kurangiririo na makagithio kiene. Many widows are treated as financial burdens by their families. They are vulnerable to losing their rights and property, to inheritance, or even being forced out of their homes and communities. Minister wa Gender Hannah Cheptumo ni ugite thirikari kuhetukira honge mwanya mwanya ni guthie na mbere na kurumbuia atumia a ndigwa ona athuri aria makwirwo ni atumia ao gutigirira ati ni makinyira kihoto kiao. I want to assure you of the government support, my support for widowed persons in Kenya in ensuring their rights are safeguarded. Watho niguo ni uragitira atumia othe in general. No ni haha hena mianya ino igatuma riri ate mutumia uyu tondu ndari na muthuri tondu gutwika muthuri niwe gitugi kia mucie ni onyitagirira mutumia gitugi giki kia mucie kieherai mutumia uyu araga kunyitirirwo ni undu wake. Gikundi gia CTWO kiria kirumbuyagia atumia a ndigwa ni kiunaniire njungwa na maabitha kuma honge mwanya mwanya cia thirikari gwetha kihonia kia mathina kihiri maria magumagira atumia a ndigwa. Tondu twanakorwo nginya na watho wa atumia a ndigwa twanendo thie bunge wagwirire ha ni hatwatereire ikinya na nikio turaikarire turauga tugwikara thi tuthondeke joint communique twaririe thirikari. Gutunyukithio indo ciao ni thina munene ugumagira atumia a ndigwa, aingi makiuga njira ya kuona kihoto ikoragwo ngunderu. Na ringi ni indo methete na thuria yao tondu gutire mutumia wikaraga kihiko-ini ogwo ategwika kaundu. Athuria ya ndigwa nao watho ni witikiritie ati
kwiragwo surviving parent muciari uria utigitwo ni ungikara na ciana gukinyaga hanginya athuri aya matigitwo ni endu ao atumia ao aria magire nao ciana ici makerwo matingikara na ciana. Kuringana na ndari cia ruhonge rwa ndari bururi-ini cia mwaka wa 2019 aria makwiriirwo ni atumia kana athuri ao ari ni gicunji gia 15 kia muingi wothe wa bururi. Kuona kuri na mawatho maria maturitwo ma kugitira atumia a ndigwa ona athuri aria matigitwo ni atumia ao, kiria kirendekana ni honge citiganite cia thirikari kurutithania wira gutigirira ihoto ciao ni ciakinyanirio. Ngiribotera Inoro TV ndi thukuru-ini wa mathomo ma thirikari Kabete, Getu Wangari Maria wa Muigana. Na tukiuma Kabete ni ati muingi hamwe na ahuthiri a barabara ya Maumau makiria kuma Karuri guthie Kanyenya-ini gicigo-ini kia Ubunge gia Kangema ni umenereirie mwene kandarathi uria uraka barabara iyo kuona rami iria ikiritwo ni yambiriirie kwambuka icigo-ini imwe. Na ta uria Victor Kinuthia aratariria muingi na atongoria a mwena uyu mendekithitie mwene kandarathi uyu kwamba kwaga kurihwo nginyagia acokererie kuria yambukite. Waki wa barabara ya Maumau ni uteithio munene na kiguni kuri muingi wa matura maria mothe twikaniirie. No negithiaga na mbere gwikirwo rami, muingi wa Kangema ni umenereirie mwene kandarathi uria uramiaka kuona rami iria iriga gwikirwo kuma Kiruri guthie Kanyenya-ini ni yambiriirie kwambuka. Atire wira turuteirwo na ni mbeca turutita turengagwo magoti na riu mafu-ini maratathi megukiuga barabara ni njake na ni barabara iria itari na uteithio ingituhe. Angikorwo barabara ino ndikininite ona mweri na gutuike riu barabara ino ona ikiritwo ni barabara yakirwo miaka 50 riu no turigwo ona magoti maya turakiruta maratuteithia naki. Muingi uyu ugite mena guoya ona giaka guoya ya kwaga guikara ihinda iraya etambukite angikorwo eguthie na mbere gwakwo. Tukoretwo twiroreire bara eno egiakwo turuteirwo wira mwega muno ni mwecimu agatwaririria tuthondekerwo bara tugacoka tugekwo undu wa wana utari wonekana. Bara eno ndininite mweri umwe kuma hindi ria yathondekirwo na riu ihana itomboya ona gutingirwo kwira miere kiritwo. Factory niyo iratikaga action ya guthondeka barabara eno igathie ikagura sesi yao igicoka ikio ni thirikari bagitunya factory igithi gwa thirikari na wira ucio matiraruta wa barabara. Guku ni twendagia matunda, ni twendagia macani, ni twendagia ona kahua no akure guku gwitu, kuri iria riendagio guku gwitu, turikuaga iria na mugongo tukaruta ha tugatwara Kangema. Gukiri uguo mubunge wa Kangema Peter Kihungi no ri ukoretwo muhari-ini wa mbere gutindika thirikari irikie barabara eno oritie ruhonge rwa KENHA kwaga kwamba kuriha mwene kandarathi uyu nginya acokere kuria guothe rami yambukite. Ihoya riria twari nario ni tugie rami etigwo na tukahoya Ngai tuire turagia maru Ngai muthenya umwe agatuhingira kiama tugie rami na tani ndita MP ndi na ruo ruingi muno ni ati wira uria urarutikire ringi ndunauma wega uria tungienda. Koguo uria tungienda kwira KENHA ni ati ni turabatara wira quality thiini wa wira uyu. Muingi no uritie thirikari itigirire barabara eno na iria nyitithanagia kaunti 5 cia gitaru kia Mount Kenya ni yekirirwo kigina kiiganu budget-ini ya mwaka wa kigina wa thirikari uria twerekeire. Ngiribotera Inoro TV kuma Kiruri Kangema kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Riboti ya Victor Kinuthia niyo iratuhe kanya ga kwamba guikiria na ndikiwe hihi na inyuĩ kana bara cia kwanyu ni igithondeketwo uria kwagirire kana ona aria mahetwo kandarathi onao matigukiamba kurihwo. Reke twambe tuikirie no turacokereria thutha wa ndagika citari kuraya. Urimi wa nguku ni ugumagirwo ni mathina maingi. Ikuũ cia ngũkũ ng'ima ona kana njui nĩ igũtha inene kũrĩ mũrĩmi. Mĩrimũ mĩingĩ yumanaga na germs ciaga-inĩ. Mũrĩmi ndũgakire ũrĩmi waku ũgĩtharara. Hũthĩra Benzal G3 in 1. Benzal G3 in 1 kuma Osho Chemicals nĩ dawa ya mwanya ya kũgacĩrithia ũrĩmi waku. Iroraga germs nginyagia gĩkĩro kĩa 99.9% na kũrigĩrĩria mĩrimũ ta Newcastle na Gumboro.
huhĩra Benzal G3 in 1 kona-inĩ ciothe cia gairi ciaku ona mĩrango-inĩ. Benzal G3 in 1 ĩroraga, ĩkagirĩrĩria na ĩkahukia. Kuma Osho Chemicals Limited. Mahare kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akorwo tikavagara tigo thoni cio ikare nikavagara ngima na samba siende kavagara aria moe ni moe ati kavagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kavagara mulioma nayo shabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kavagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu etia kavagara. Hahũra mbica wakĩte mũciĩ kĩrorerwa handũ hahoreru na hatarĩ na manegene, handũ ũrĩ gũthũkaga gũikara we hamwe na bamĩrĩ yaku na magagũkenera. Nĩkĩo bengi ya HFC makũrehire Sagana Residences mwena wa Maragwa Ridge. Broti ici nĩ cia mũigana wa quarter of an acre na ciĩ barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Nyĩrĩ kũrigania na Sagana Getaway Resort. Nĩ ithaa rĩmwe tu kuma Nairobi, koguo no ũgũthũkage wikendi ona kana ũgĩthiĩ wĩra mwena wa Nairobi, Keno, Murang'a, Thika ona Meru. Gũkũ kwĩna maĩ, thitima, barabara cia maramu na makĩria kwĩna nyũmba icoretwo cagũre rĩo gwenda gwaka. Broti nĩ kwambĩrĩria ciringi mirioni 2.5 na bengi ya HFC nĩ ĩrakũnengera ngombo rĩhage kahora kahora. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0769 755 855. ng'ombe ũngĩgũra ng'ombe ũkenja kũrĩithia mũndũ akona kĩndũ gĩtagwo experience. Kĩndũ kĩrĩa important nĩ breed, tondũ ng'ombe rĩ ĩtuĩkaga ĩkorwo na breed njega, ng'ombe nĩ iria ĩkagĩrwo na ũgakama iria. Ng'ombe ici make sure cina magneti nda, tondũ ikĩrĩa gũkũ no iria mũcumarĩ harabu ici ndĩre miru rĩ ona ko cikoimete kambuni rĩ ona cio nĩ kona metallic things. Ngatho cia mwanya we uthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ mwĩroreri. Twacokereria ikereka rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩgũtwarithia na mbere gũkũmenyithia marĩa tũkĩrĩ namo. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ya mũmbunge wa Kasipul nĩwe Charles Ong'ondo Were nĩ akinyĩtio mbere ya igoti iria JKIA kũrĩa athitangĩtwo na ihĩtia rĩa kũnyita itemi njũragano-inĩ ĩyo. Mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Isaac Kuria Chege arerikana niwe watathũkirie mũcinga ũrĩa wahũthĩrirwo kũraga mũmbunge Were, na oho kũrerikana ũthuthuria wonanĩtie atĩ mwĩkũĩrwo ũyũ nĩ arananageria na ekwĩrwo angĩ 10 arĩa manyitĩtwo magĩkuruhanio na njũragano ĩno. Mwena wa thitango nĩ ũhoete igoti rĩhingĩre mwĩkũĩrwo ũyũ kwa ihinda rĩa thikũ 30 ciũkĩte nĩguo mĩhang'o ya ũthuthuria ĩthiĩ na mbere. Umeweza kudhibitika kwamba yeye ndiye alishoot mheshimiwa, alitumia hiyo bunduki ambayo ilitumika kuua marehemu mbunge wa Kasipul mheshimiwa. Key to note is that allegations before the suspect or the respondent before court today are very grave. He's alleged to have been the one who shot and killed the Kasipul member of parliament, the late Charles Ong'ondo Were. He's also stated to have been on the run at the time of his arrest, heading to Tanzania. And with such kind of allegations and the public interest that this matter has elicited, it is important to ensure that the respondent is kept in custody for his own safety and time within which tempers will have cooled down. Consequently, the application by the applicant to detain the respondent at Kasarani Police Station is hereby allowed, but for 30 calendar days in the first instance. So we can agree for a mentioned date after 30 days.
Na tugitigana riboti yo ni ati borithi gitaru-ini igia gatagati ni marethana na ndereba wa bathi iria iragwire utuko wa ira itura-ini iria Jua Kali Tetu guku ni kaunti-ini ya Nyeri na gucungiriria gikuo kia mundu umwe. Kurerikana ndereba wa bathi ino iria nanitio ritwa Uppercut na iria kana ikuagira ruti ya Mwiki guthie Nairobi aretharire thutha wa bathi iyo kugwa ikiuma kirurumo-ini kia Zaina kuria athii 31 aria irakuite marathiete kugena. Na toria mwandiki witu Kamau wa Mwangi aratariria afitha wa gutigirira mawatho ma barabara gitaru-ini igia gatagati Elizabeth Vivi augite andu aya ni mararumirirwo athingatite matereba gutia mawatho ma barabara-ini niguo kugitira mioyo. Nimo matigari ma bathi ino iria nanitio Uppercut thutha wa gutinda ikiuna mawatho ma barabara muthi wa kiumia kuma o Nairobi yerekeire kaunti-ini ya Nyeri iri na athii 33 andu ethi agendi. Mutino uyu ukiumira mathaa-ini ma thaa 2 cia utuku itura-ini ria Jua Kali Tetu na gucungiriria gikuo gia ikanga riria rirari na ngari ino na gutiga angi eri makihonia nguraro thibitari-ini munene wa Nyeri, mugwanja gatagati kao makihonoka ciarera, riri nao 23 marigititwo na makarekererio mainuke. Thaa 1:50 nirio maumire na uku rwimbo ruri iguru muno na speed rari nene muno tondu gwitu ni na haha Kiandandini hitio mai twaigwa mururumo urari munene muno nirio turarigirwo atiriri niki giathii na mbere turaigwa mbu turaumururuka nirio turokire turakora bathi ni guire nio ire maguru iguru riu turambiria kumateithiriria no ria mari na ruo ruingi muno. The said driver is still on the run. We are even suspecting he was drunk. We are suspecting issues of drunk driving and speeding because the area that the accident occurred is a very hilly area. So if he was drunk, there is no way he could be able to manage that vehicle. Kuringana na abitha wa gutigira mawatho ma barabara gitaru-ini kia gatagati ni marathingatwo Elizabeth Vivi, bathi iyo irari mutego-ini wa borithi thutha wa mbica ciayo kumira nenda-ini igitwarithio uru barabara-ini nene ya Nairobi guthie Thika indi matirakoretwo mamenyita. What we want to clear is the viral communication that several were injured, were killed. That is not true. The right figure is that only one has been killed and the rest are nursing injuries in various hospitals. Na ni mathia magishugaga makiruta maguru magikagia maguru na bukusera mathia makihuhaga ona ciana ni kweheria tucieheragia thiini wa barabara tondu ona ciana ona no ciguthwo ni bathi yo kama maikirie kindu tondu makorwo magithia makinyuaga njohi makinyua mai makorwo na takataka nyingi muno. Gukiri uguo Vivi ni oritia Kenya gukorwo mareritho kuhura riboti cia matereba aria maragarara mawatho ma barabara. Riri nao aikaria itura ria Jua Kali moretie ngari iria irarehe agendi itura-ini riu guthurimagwo na kinyi amu miturire yao iri o hatika-ini. Ciuka every Sunday ngari ta ithano bathi icio na ni thaka muno na wona no wiririria kuingira bathi iyo no kuringana uria ihana ri ona ndungienda. Ando-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyeri, Jeta Kamau wa Mwangi. Na tukiuma kaunti-ini ya Nyeri ni ati ngwataniro ya aithiramu bururi-ini niyo SUPKEM ni gitugiritie andu 7 aria mendekithitio ni President William Ruto gutuika makomishona na muikariri giti wa komishoni ya IEBC. Atongoria aya riu ni moritie kamiti ya watho na ya bunge JLAC gutengeria mihango ya guthurima 7 aya niguo mambiririe wira wao na mehaririria ma githurano kinene kia mwaka wa 2027. Ningi ni morotete ateti aria maraikia miario ya rumena kuri komishona aya amure makiuga undu uyu ni ugucokia bururi na thutha kuona ona kuri na kundu iturwa citigitwo utheri. That are now before the National Assembly. We are therefore confident that the National Assembly will add the much needed extra layer of vetting and approval, the product of which will be a team that earns the trust and confidence of the people of Kenya to manage their elections, which are very key to our young but enduring democracy. Kuna by-elections nyingi, wakati hauko na sisi kuanza tena upya. Kwa nini watu wakawa wababaika juu ya uteuzi ambao wa panel? Tumewatagua panel kwa maridhiano, watu wamekubali juu ya panel. Sasa imekuwa
watu wataka kuzunguka. Hii ni kutia tashwishi, ni kutia tashwishi, kwa sababu watu hawa wakichaguliwa itakuwa kuna ma question mark zote. Na tugitigana na icio cia SUPKEM ni ati ekwirwo atatu a ciiko cia unyitani migwate kaunti-ini cia Murang'a, Nairobi, Kiambu na Kirinyaga na Naikuru na aria maikirio ngono tauni-ini ya Kagema muthia-ini wa kiumia ni makinyirio igoti-ini ria Murang'a muthenya wa umuthi. Atatu aya aria ni Caroline Anzilani Mweni kuma Kitui, Caroline Nyambura Kairu kuma mwena wa Iego Kagema na Godfrey Kimani Njeri kuma Kiambu matuaga ni andu kana magatua ni andu marahe rifuti cia ngari na waingira ngari-ini yao magagukururuka na gukunyarira uhurire andu a nyuthimu magutumire mbeca magikuheaga mikana ya gukuraga na gukugera ngero. Makinyirio mbere ya mucirithania Eric Analo Musambai uria wathanite mahingirwo kwa ihinda ria thiku 7 maafitha a DCI magithiaga na mbere na gutabania uthuthuria makiria. The application by the defense to grant the accused bail. So in the interest of justice and in order for this court to make an informed decision whether to grant or deny bond at this particular juncture, I do direct the probation officer to file a pre-bail report within 7 days. So we can have a matter mention next week to confirm filing of the pre-bail report and for further orders. Uthuthuria wa mĩĩrĩ ya andũ 10 harĩ 12 arĩa makuire mutino-inĩ wa barabara mwena wa Arimi Moro wonanĩtie aingĩ makuire kumana na nguraro cia mũtwe na gĩthũri. Nĩ uthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ mũthuthuria wa mĩĩrĩ wa thirikari ya kaunti ya Naikuru, harĩa thirikari ya Naikuru ĩrũgamĩrĩire mĩhang'o ĩyo yothe na ta ũrĩa Joel Kimani aratarĩria. Nyumba-ini ya kuiga akuo ya thibitari wa Moro nikuo mihang'o ya uthuthuria wa mĩĩrĩ iyo 10 utabanĩirio ĩgĩtongorio nĩ mũthũrimi wa mĩĩrĩ ya akuo thirikari-inĩ ya kaunti ya Naikuru Dagĩtarĩ Titus Ngulungu ũrĩa ũtarĩirie kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie ikuo cia 12 acio. Na yote miili yote ambayo tumefanya postmortem ilikuwa na certain pattern of injuries ambayo ni head injuries, chest injuries na musculoskeletal system. The other things were lacerations which could have affected the blood vessels and the victims could have lost blood. That is how they died. Nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩtabanirio ũrũgamĩrĩri-inĩ wa marigĩtarĩ a kaunti ya Naikuru, maabitha a borithi a rũhonge rwa trafiki hamwe na andũ a bamĩrĩ cia arĩa marakuire. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ wa Moro Dagĩtarĩ Susan Wanjiko akiuga thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩyo ĩrũgamĩrĩire mĩhang'o ĩyo na oho ĩkarũgamĩrĩra mbirũ yothe ya mocarĩ. Ũmũthĩ tweka postmortem 10. Turari na mĩĩrĩ 12. Umwe ni postmortem ni rekirwo ira, umuthi tweka 10. Umwe mwĩrĩ umwe ndũrĩ ũrakorwo identified. Ucio tutamenyete ni mũndũrũme na ti mũndũ akĩrĩ mũkũrũ, tuge less than 40 hau. Andũ a bamĩrĩ cia arĩa makuire magĩtarĩria nĩ maiganĩire na maumĩrĩra macio, no mathiĩte na mbere na gũikia ihoya kũrĩ thirikari nene ĩkorwo ĩgĩaka barabara harĩa mũtino ũcio wahanĩkĩire, kuona nĩ hakoretwo hatigĩte andũ aingĩ matete mĩoyo yao kumana na mĩtino ya mahinda kwa mahinda. Tũiganĩra biũ na maumĩrĩra marĩa maumĩrĩra, tondũ na ithuĩ tũrĩa tũramarora na maitho maitũ no ũguo ndagĩtarĩ ũguo no gũtũrona mahũrangĩtwo, koguo tũtirĩ na nganja na ũhoro ũcio. Twacokeria thibitarĩ ngatho nĩ tondũ wa gũtũrorera na makĩria Her Excellency our governor, tucokie ngatho mũno tondũ wa gũtũĩvĩra the bill nĩ ratũmakagia na tũkarigwo tũgwĩka atĩa, nĩ ciana ciracokire cukuru gũtirarĩ mbia. Thirikari nene na ĩrĩa ya macinani mũkuru ũrĩa barabara ĩyo nĩ bara njũru na no ĩrekebicwo tondũ twĩna ability ĩyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, nĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joel Kimani wa Njũgũna, na nginyagia hau twambe tũikĩrie nĩgetha twacokereria tũkorwo tũkĩrora iharo-inĩ nacio njamba cia mathako ũrĩa ciregarĩka. Citizen Duke, the home of
Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Usikubali viwavijeshi wa kuangamize. Waangamize ukitumia password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya Fall Armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited. Ndugetekere kuiga muturire waku hatikaini gukuo ni ndereva utari na uigiririki ni ugwati munene muno na nikio Petans Driving School and Computer College turi muhari wa mbere kufundithia utereva wina uigiririki. Weyandikithia Petans uravundithio utereva o hamwe na plant operator course ni qualified instructors mahetuketio ni NTSA ukafundithio road safety skills, first aid training na oho computer packages tugatigirira ni watuika a competent digital driver wina uigiririki wa vara. Uelimike na Petans, jinufaisha na Petans. Vimone 0721 328383. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu tui haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ng'ombe ukigura ng'ombe ukeja kurithia mundu akona kindu gitagwo experience. Kindu kiria important ni breed. Tondu ng'ombe ri utukaga aiko na breed njega ng'ombe iria ikagirwo na ugakama iria. Ng'ombe ici make sure cina magnet nda tondu ikiria guku no iria mucumari niguo harafu ici ndire miru ri ona ko ciko imete ka kaburi ri ona cio ni kona metallic things. Ngatho cia mwanya mwiroreri wi woete kahinda kaguthi na mbere gutwarana na ithwe ni twacokereria ikereka ringi nigetha tutengere kuria iharo-ini na kuo turere njamba cia mathako uria ciregariura na tukimbireria riboti ya mathako ni ati Evans Njuguna wa kirabu kia Ndati kia Man kia Nairobi ni urahotanire mbitika cia mathako wa Ndati cia Interchange Darts irathakirwo muthenya wa Jumamothi mwena wa Ndenderu kaunti-ini ya Kiambu. Njuguna ahotire Nathan Njeru wa kirabu kia Buffaloes na pointi 3-1 hari ngucanio ya final ya mbitika ici na akigia tigiti wa final thutha wa kuhota John Mugo wa kirabu kia Interchange na pointi 5-1. Uko Njeru akiingira final thutha wa kuhota Jeff Kahuria wa kirabu kia Blue Zebras na pointi 5-4. Kirabu kia muthako wa Ndati kia Interchange gia county ya Kiambu kiria gia tafaniria mbitika ici kiugite itanya ni gukuria muthako uyu county-ini iyo. Njuguna rainukirie ciringi 10,000 na gikombe uku nake Nathan Njeru akihotanira ciringi 7,500. Ko tikirabu na kirabu ni muthako wa mundu kiumbe uria uiguite ni ekwenda kung'ethanira na thaki aria angi
mebundithĩtie irabu-inĩ icio ingĩ. Ndingĩaga kuga ndũngũrĩtie, nĩ ũngũrĩtie, even myself, and even I'm able to socialize with people without fear, with the confidence. Twauma haha rĩngĩ twahota gũthiĩ Kajiado gũthaka mũthako ta ũyũ, na hau nĩho tũ identify talent nĩgetha athaki arĩa ega mũno magatwarwo nginya mabũrũri ma nja gũthaka. Na nĩtũkenete mũno, tũtiĩrĩga gũkorwo na ageni a kuma kũndũ kũingĩ ũguo. We have a very big number, several hundreds of people. Tũrĩ akenu mũno. Tukiuma kaunti-inĩ ya Kiambu tuthi nginya kaunti-inĩ ya Nyandarua kuria Mako wa Njohi ni worainukirie uhotani mbĩtĩka-inĩ cia muthako wa puru irathakirwo ira hwainĩ mũkawa-inĩ wa La Montana taũni-inĩ ya Olkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua na kugucĩrĩria athaki 192. Wa Njohi kuma kaunti-inĩ ya Nyeri arahotire Alpha Buigwa wa kaunti ya Nairobi na point 3-2 na arainukia uhotani ũyũ na nĩguo aingĩre final arambĩte gũikia nja JM Kariuki wa Rwaka Kiambu harĩ ngucanio ya gĩkĩro gĩa semi final. Gũkũ Waigwa akĩgĩa tigiti ya final thutha wa kũhota Richard Oyet wa kuma bũrũri wa Uganda. Ngũthi ya mũthako ũyũ PK Kimotho wa Gilgil araikirio nja gĩkĩro-inĩ kĩa athaki 16 arĩa ega gũkũ nake seneta wa Nyandarua John Methu akĩnyita itemi. Wa Njohi ũrĩrĩnukirie kĩmanjĩka gĩa ciringi 30,000 augĩte rĩu arongoreirie mbĩtĩka cia mũciĩ wa Eldoret kũrĩa mũhotani akainukia ciringi milioni 1. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo ahũthĩrĩte ndawa kana kĩndũ ta kĩu ahote gũthaka mũthako ũyũ wega. Na no encourage andũ aingĩ kana youth na nginya andũ angĩ mathiĩ na mbere gũthaka puru na gũtrain game ĩno tondũ nĩ game ĩngĩthakĩka na ĩthakagwo internationally. Ngatho mwirore wĩthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ icio cikiuma cia mathako ona ngagĩkũririkania nĩtukiuma na riboti hau kabere ya ambunge arĩa makĩhingĩrĩirio kũingĩra wabici ciao kũrĩa nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC gũgĩtuĩka ona makĩrĩ na thirĩ wa kũrĩha wabici ciao. Rĩu ndikĩmenyete bunge na KICC na ambunge kana ona one magĩkoragwo na thirĩ. Nĩ riboti tũgũkorwo tũgĩkũrorera wona twagĩcokereria riboti-inĩ citũ cia Inoro thaa 3. Ngakĩona nĩ mũgũtwandĩkĩire ndũmĩrĩri mũrĩ andũ aingĩ. Ndĩrakĩona mũndũ gwĩtwo Simon Chivas arakiuga arĩ mĩtambo-inĩ Teacher Oscar kuma kũrĩa Kahiga PCA onake arakiuga arĩ mĩtambo-inĩ. Ngũririkanie tũgũkorwo na ndereti ciarĩki kwĩhanda thaa 3 tukirora uteti wa ciama gũkũ bũrũri-inĩ. Niĩ njĩtagwo Ikuwa wa Boci na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko agetwo Liz Wangari. Tucemanie ciarĩkia kwĩhanda thaa 3. Gĩa na wĩroreri mwega.